Ũrahota ũyũ ti wa spare. Na igå tå rä ta rä u haha tũragia na second lady horo wĩgiĩ maũndũ ma njohi na akaiga ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme. Mũndũrũme ndũĩ nĩwe gĩtũ nĩwe nĩwe ũkuĩte. Nĩwe. Koguo rĩu rĩ, augaga rĩu tũngĩnina rĩu aya rĩ, rũciũ rũitũ rũgakorwo rũhana atĩa? Koguo hena kũmenyerera nginya harĩa tũraikarania nao, na ũtanamenyerwo wambe wĩmenyerere. We mwene. We ndũkanetware handũ ningĩ ũremwo nĩ gũkĩra. Nderaga andũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa nderaga andũ ũrĩa njohi ya glamorizirwo, ĩkĩragwo indo bagiti njega, Cuba nginya cia ĩraheo goro. advert ĩraitĩka na ũguo. thahabu. Achana nayo. Sauti nzuri. Ũrĩa gũkuonia rĩ, wachana nayo. Kabisa. Rĩu rĩ, nĩ wega Tũcokie ngatho. Nĩ twĩre mwathani nĩ wega, na imagine andũ nĩ marahũkĩte. Nĩwe nĩwe, nĩ kwarahũka, nĩ wega. Nĩ wega, Kwarahũka tene. tũgacokia ngatho. I know early risers, eh? Kinyoni uga kanyoni karĩa gũkĩraga tene. Nĩko karĩa kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru. Nakĩo kĩgunyũ Kĩu kĩnoru. Kĩrĩa gũkĩraga tene. Nĩkĩo gĩkaga atĩa? Kĩrĩagwo. Yambe tũwehe. Either you are the meal or the nyoni, maũndũ nĩ merĩ. Twĩre mwathani nĩ wega. Nĩguo. Thaithathia Ngai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa we Ngai mwene hinya wothe, tuiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rwega, twĩ na ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra twĩ na thayũ, ona twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwathani, nĩ tũĩ kũrĩ magĩkorwo mena nguraro cia mwĩrĩ. Mwathani, nĩ twamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmahonie, nĩ tondũ we nowe mũrigiti ũrĩa ũkĩrĩte othe. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũtuga na mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Twahoya ũtũtongorie na ũtũhe ũhotani wĩra wa moko maitũ. Mwathani, ũrogĩa na umithio mũnene, wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra wĩra ũyũ. Twagũthaitha hamwe na mwĩroreri mũthamaki, ũmũrathime na ũmwĩke wega agĩthiĩ harĩa arokaga o rũcinĩ, agĩthiĩ metungumanĩrie make ma o mũthenya. Wĩtĩkĩre kũmũririkana na kũmũrathima. Nake ũrĩa ũtarĩ na hakũroka, Mwathani, arĩ moko-inĩ maku mabatara make mothe, na nĩgetha ũmũtangĩkĩre. Twahoya kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe, o kĩo gĩtagwo gũthutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa Kristo twatũkĩathaithia Ngai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai. Thaithathia Ngai thai. Right, thank you. Thank you. Good morning, mwiroreri wa Kameme TV, rũcinĩ rũngĩ rwega mwathani atũtanahĩra naguo naruo. Tarĩki nĩ 19, mũthenya nĩ wa kerĩ, kana twĩtaga wa Oe, Tuesday. Kana Jumaine. Jumanne, ĩĩ. Kabisa. Nigetha tukorwo tũgĩũka tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana, tũgakũnyita ũgeni mũno makĩria na tũgagũcokeria ngatho na we warahũkĩte, we ũthuraga ceceni ĩno o rũcinĩ o rũcinĩ, tũtiroga tarĩ ũndũ wa itherũ. Ona we wĩ nja wa itoka cia Kenya, ũranyihia hwaĩ, ũgĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Ngetwo Nonsizi, mwarĩ wa Ng'ethe, njiarirwo kũrĩa kaunti ya Kiambu, kũu nĩkuo representagi, ngagĩũka gũkũ Nairobi gũkĩmatha na ngakĩnengerwo gĩtang'a kĩa Mũrang'a. Oh yes. Maina kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndo mwangi nake maina nĩ awa ta ũguo wakĩirwo nĩ mwĩhoko wa Kiambu nĩ atĩ nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a Mũrang'a. Rĩu andũ a Kiambu rĩ, mekuga atĩa? Maigua me represented very well. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangiuga nĩ hau kĩratũ nĩ kĩu. We hau hau ũkinyire oro hau kairĩtu gaitũ. Nĩ ũrĩa makenaga makuonete we na wĩrutĩte Nairobi. Ũreciria nĩ andũ aingĩ mangĩruta Nairobi ta Aya. Ũrĩa ũhiũkaga Nairobi ũguo na ũgacoka o harĩa O mũciĩ. Kiambu. O Kiambu kũrĩa kaunti. Koguo makenaga mũno makĩria. Aya. Na no mũgĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook, Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X arĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nini nĩ 218 2, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Hau no tũhũge tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũgakĩendana, tũgakĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ na kwanyu gũgĩtariĩ atĩa. Ira Nairobi kũrarĩ na riũa, reke ngũrĩ Ira ũhoro. nĩ kahiũ. Ũrugarĩ, na ndĩreciragia nĩ wa mbura, nĩ gũkura na ndĩ no nĩ likataa, no ndĩrathiĩ ũguo ĩgacenia ta Sunday nĩ aitĩkire wega. Ĩ, Sunday rĩ, Sunday imetubariki. Nĩ twarathimwo nĩ mũno. atũrathima. Ĩ. Ũguo gĩkiuraga ũguo mũthenya ũmwe. Ona rĩmwe ona merĩ wiki nĩ sawa. No sawa, ithuĩ tũtiregete, tũtirĩ ũndũ tũregete. Nĩgetha ona macio ĩno nĩ ituga nĩ ya rĩrĩ, nĩ maguna ng'ombe. Tondũ ĩ Na nĩ kũrĩ maguna andũ o nĩkĩ maguna andũ nĩ nĩ supermarket. Supermarket. Ĩno nĩ ya ng'ombe. Ĩno nĩ ya ng'ombe. Okay. Maguna nĩ kwa supermarket nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ ahingũre nduka ya ng'ombe cia irio mĩte maguna ng'ombe. Mĩte mĩguna ng'ombe by the way. Ĩ no ĩrĩ No ĩrĩ. tũhingũre kĩrĩa. Maguna andũ maguna? Maguna Na andũ. nĩakoragwo na masupermarket mũno kũrĩa Murang'a. Ĩĩ, Ciambĩrĩirie Murang'a. kwanja yanjĩtie harĩa nĩ haha rũikũrũkĩrĩra ĩyo nĩyo ũkoraga ya mbere. Kaĩ ũyũ mũciĩ. Ye, ah, nĩ gũtirĩ kũndũ Aya, itoĩ. na no Warĩkia ũthiĩ. harĩa ha maĩ Ĩni. ũbranchaga ũthiĩ Murang'a kwa Eh, maĩ rĩ. igwe. Ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, Ĩni. ĩĩ, rĩu ĩno nĩ maguna ng'ombe ĩno nĩ ya kũguna nĩ ya mahuti ma ng'ombe Ma ng'ombe. Tondũ generally mweri wa kenda wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhiũ wĩna riũa ihiũ biũ. Oh. Tondũ nĩrĩo mbembe ciũmaga Okay, nĩgetha yes. cigethwo na mĩgũnda ĩkaharĩrio. Nĩguo. Koguo ĩno nĩ kĩrathimo nĩ mwathani ũtũkĩrĩria. Yes, nĩguo. Nĩ marahũkĩte? Watu washarahuka eh, ni kuarahuka ma ni kurauka? Nĩ kurauka. Na gĩthweri nĩ kurauka. Na gĩkũyũ nĩ Kurauka ti kwarahũka. kũroka? Kurauka. Si kurauka nĩ kwetha mũthĩ ithuĩ kiuĩ tweka ithuĩ tũtiaroka. Ĩĩ. Yes. Aya, reke tũkĩambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo wewe nani Martin Karũgwa Kagwathĩ. Ũrakĩnjĩra Mariko ithatũ igĩrĩ ithatũ mĩrongo ĩrĩ na ithano ona mũciĩ ũngĩamũkana nao andũ aguo mokanĩrĩre wene mũciĩ ũcio ndũngĩtũra. Ala? Ye, andũ nĩ magĩe na ũrũmwe na mage kũnjetĩkana nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Ku ala? Ĩĩ, nĩ kũrĩ mutharĩ. Ĩĩ. Ndarĩ arahorera. Ĩĩ, atĩ 3:40 ndĩrendaga gũtĩtĩrithia. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, 3:25. Ah, nĩguo Githĩ nyũmba tiguo? ĩngĩamũkana na andũ ayo mokanĩrĩre nyũmba ĩyo ndĩngĩtũra. Ndĩngĩtũra. Na nĩkĩo twendaga kwaga gũkanĩrĩra ithuĩ tũtũre. Ĩĩ. Yeah. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Danu Andũ nĩ akũgeithia. Ndagĩthika mũno Dano Andũ. Ĩĩ, aratuga tũgĩe na mũthenya mwega wĩna irathimo cia mwene Nyaga. We thank God. Tunashukuru sana. Kabisa. Dr. Hook ũroiga good morning maina twĩ amwe mũno kikugeithia nyarario sana. Good morning, Dr. Na Hook. kaiga ndĩmũgeithĩrie Alex wa Jamii Pishori. Ngura wa Thika is here with us. Wĩteithia Thika watching sana. Yes. Tunashukuru sana. Na tulisema mainafu ni mzuri. Pineapples very Yeah. healthy. Kwanja ũngĩtukania pineapple na cucumber rĩ. Oh. Very nice. Kwanja nĩ ũndũ wa maĩ thĩinĩ wa mũndũ andũ arĩa mastragũraga Andũ arĩa kũnyua matarĩ na maĩ. maĩ. Arĩa mastragũraga kũnyua Oh, maĩ. ĩĩ. Ĩĩ. Andũ amwe maugaga matirenda kũnyua maĩ. Atĩ matirĩ na cama. Ĩĩ, Ndagĩtarĩ aigire maĩ maĩ manyuagwo cama. maĩ mataigũrũ ũkorwo na cama. Mekĩra maĩ cukari. Melon nĩgetha ĩgĩe cama. Oh yes, yes. Okay. Nĩguo. Matinyuagĩrwo cama. No nĩ sawa. Mũndũ ũgwĩtwo Mwenyere wa waya. Mũrĩega. Tũrĩ ega biũ. Ti nĩkĩ ũratũreheire kuma Karen? Rĩrĩa twĩre. Ĩĩ ndiagĩte o tũmaũndũ twega we. Nĩguo. Tiga no rũkũngũ rwa Nairobi rũrathumbĩra kĩndũ gĩkũ. Karen gũtirĩ rũkũngũ. Ai. Aya, thank you. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole arauga morning Maina Keume on season. Yes, good morning. Tuned and watching Kameme TV from Kayole. Arauga absolutely o ta ũguo moiga. Yes. Ũtonga mũnene nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Very true. Our bodies are what we what we eat Yes. and drink. Yes. Oh yes. Na nĩguo tugaga mwĩrĩ ũgacokagĩrio ngatho. Na ũkangorwo ĩkahũrwo bathi. Ĩkahũrwo bathi. Ĩni. Na tũgathiĩ handũ tũkaina wega tũkanogora mwĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mwana gũtacokia hĩndĩ ĩrĩa tafuna mifupa. Rĩrĩa wĩna hinya. Nĩguo maugaga? Vunja mifupa Oh, kama vunja meno mifuko. Mifupa mifupa kama, kama meno bado iko. Yes, yes. Unaenda kwanza unaangalia mwili wako kidogo pale. Ndio hiyo. Tigũtũraga na ngumu mondo. Reke ngwĩre Tena tu ngumu ngumu nĩ tũkekĩtire tũũmũ Oh. Tũkuagwo na mboco. atĩ na maĩ atĩ thaa 7 Na nginya na nĩguo ũrutire wĩra ũgathiĩ handũ ũgaikara thĩ itiganaga Nĩgũthira. nĩ angĩkorwo rũciũ cirambia gũciruta Wanjĩtie gwetha rĩ. Itirĩ ciagĩa mũtwe reke ngwĩre itikaigana. Nĩguo. Wee, cokia ngatho ria wega ria karanjio nawe ũcokerie mwĩrĩ. Ũkoma pa Karĩ na ũgakuĩra andũ aku. Ĩĩ, na andũ aku ũkamainũkĩria. Ĩni, Nĩgetha ũkĩrĩa ningĩ wĩ wika. ndũkanagĩthiĩ ningĩ Ũkũrũ ũremererwo. nawe. Ĩĩ, na ningĩ rĩu ũgacoka ũkahithia kamwe ka rũciũ. Ta haha ũrĩa ndĩrenda kũmamenyithia ũrĩa ũngĩkĩhithia kũrĩa mwena wa Finel Properties we ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ prime kũndũ ũngĩrĩma kana wakĩre family yaku mũciĩ rĩu ndũngathumbũke rĩngĩ tondũ kũrĩa mwena wa Gilgil kambuni njorua ĩretwo Finel Properties nĩ marakwenderia 8 ĩka, na no ũgũre ona makĩria ma ĩyo ũngĩenda, nĩ ũkwenderio. Project ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5, hakuhĩ na Weighbridge, ũingĩrĩire harĩa bara ya Eburu, nĩ ũkũnjeria kũu. Kabisa. Yes. Bulu mahali kuzuri sana. 50 by 100 nĩ 250,000, na no ũigĩre deposit ya 120,000 na ũkumagario na mbũri. Tũrorete Christmas. Ningĩ we ũrarĩha ciothe rĩ, ũkwenderio na 230,000, koguo ũkũheo discount ya 20,000. Kehererio kĩbaũ. Yes, ũheo taitũ yaku na umagario na Na mbũri. Mambũri me kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna ũgitĩri. We nĩ ũremetwo nĩ gũthiĩ kũu. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na nĩ free of charge. No mahũrĩre thimũ kũgerera 0709 504 504, 0709 504 504. Wabici rĩ, nĩ harĩa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, ngoroba ya mbere, me room 16. Na kũrĩa Naikuru marĩ o kuo, Belpa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and room 3. Final Properties. Oh, validating your dreams. Yes. Kabisa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thiĩ ũhirie kĩndũ hau ũkũrũrĩaga wĩ thĩ. Nĩguo. Kabisa. Yes. Na tũkũrĩa ciothe. Ĩĩ, tũkũrĩa ciothe. Ngwĩraga warĩire rĩ, athĩnirie waigire. Indo cia ndithemba no ũrarora. Ĩĩ. Ĩĩ. Kandirikanie. Ũsave wega nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ handũ. Tũrathiĩ We are handũ. going somewhere. Matũhe gwa gũthiĩ. Githĩ you've said that we kĩrĩa thabuni kĩrĩa ngorobathi. Ngorobathi. Yeah, the passing of the heart. Ĩĩ. Nĩguo. Hũra ngorobathi. Thĩna. Ah, kijana wa mwalimu ako huku. Ako hapa na sisi. Nĩndĩrona akĩmũrĩka ngathĩti ũrĩa Yes. cikiugĩte. Maũndũ nĩ njũĩ nĩ maingĩ. Hey, atiriri. Aya nĩ andũ ndĩrona. Atiriri, megũthiĩ gwetha wĩra. NYS. Kai, ĩĩ nĩ wĩra wa jeshi. Oi maĩ. Ta maka bũrũri ũyũ ti kwega. No nginya tũmenye nĩ tũhoe rĩu na twĩtie mwathani ũgĩ na tũmenye nĩ kũ. Na tũhingũrĩre, atwandandũrĩre meciria. Rĩu rĩ, nĩ kũũru. Nĩwona andũ acio nĩ igana. No acio nĩ graduates arĩa mathiĩte NYS makarĩkia. Arĩa mathiĩte magateng'era makaruta, ona ũmwe arauga atĩrĩrĩ, maragire gũtũoya thĩ tondũ twĩna irema na tũracigĩrĩire kũu tũgĩka training. You see, andũ aingĩ biũ nonsense. Nĩ Ngai atũteithie. Thirikari ta maka nĩ yũkĩre, nĩ ĩgĩe na iganda rĩu na magĩtuĩra. Yeah. Those You are the see? things that are going to help us. Yes. Maige iganda. Production, nini, maũndũ mau mothe. Tondũ rĩu thaa ici biggest percent ya andũ nĩyo tũretia na nja. Koguo andũ aitũ matirĩ na mawĩra. It is quite unfortunate that the CS ũrĩa agĩtwĩra atĩ maguta nĩ mekũgĩa goro nĩ wa trade. Na You know, twenje. Na twenje gwitũ nja. Twenje ithima. Rĩu hanyu nja nĩkĩ hangiuma? Oi, ona maĩ guo mekũraihu Ngai. Rĩu kaba tawe wĩna ha kwenja. Rĩu kaba tawe wĩna ha kũrikia. Ĩĩ. Ĩ, heho ĩ no maguta. Ĩturũkana maguta mathire atĩ tondũ nĩ twarĩ na maguta turũkana. Ngamanya ũguo nĩ meri. Igĩthiĩ. Njiguaga nĩ monagwo makĩingĩra meri. Ndikĩũĩ kana no maingĩraga. Tũthiĩte turũkana, tũtirĩ na maguta turũkana. Nĩ kwarĩ na mwana gũkĩgĩa thĩna mũno, no ngwĩciria meri itirĩ cianyotoka tondũ ithuĩ tirĩ capacity. Nona ithuĩ rĩ, ithuĩ indo ciothe rĩ, cigĩragwo gũkũ ciĩ rũũ, cigathiĩ Kũhinyio. Ĩĩ, igĩthiĩ na kũrĩa igathondekwo o kĩrĩa mũkaneo, na ndakwĩire mũthiĩ rũogo-inĩ no ũrĩa rĩrwo. Ke tũkĩhoke rĩrĩ. This will be a wake up call. Ngai arogĩtũteithia. Ke tũrathe rĩera. Nĩgetha. No ma ndũgakue ngoro, no mũndũ ũrĩa hakoroka, ndũgakue rũciũ nĩ rũgaũkĩroka. Nĩguo. Kaba kwĩhoka mwana. Nĩguo. Ũngĩhoka mũndũ no ũtuĩke very disappointed. Nĩ ũru. Mũtirĩ mwarekere na mũndũ akũ disappoint biũ. Ĩ, haingĩ karĩ ũmwe. Imagine. No ndũngĩtĩria mũndũ. We, tareke matikanji kwĩitũrũra. Ke twambe tũrathe rĩera. Cokeria na ngathĩti. Wes ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tugaga nĩ Njũkĩ Mũhũngairwa tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na hatarĩ kũrĩa marĩgu tu na kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio citũ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa thabarĩ ĩno na ĩmwe na ũcio ũngĩ ndũgetĩkĩre kũnyegenyia kana ndũkagagie oro na hanini. Na rĩu ngĩambia kwa remote atĩ ũgacenjio wahota kwagaga ta kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ marĩ irũtũ-inĩ na mũthia wa ũhoro ndũgũkorwo wamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria me ngathĩti-inĩ ici citũ na tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mothe tondũ tũgũkorwo tũgĩkĩhota, koguo ndũgathiĩ handũ. Karibu sana. Ihe kũ Kũrĩa kwa ndagĩtarĩ. Oh, why? Pastor Ii, Dorcas. Twanyihia hwaĩ nake. By the way, official title yake nĩ Her Excellency Pastor Dr. Dorcas Dorcas Wanjikũ Rigathi. Rigathi. Good. Na mũrarĩ na maũndũ mega. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ ũgakĩnjĩra ona niĩ. Karen ti kũndũ kũru wa gũcera. Ti kũru kũru. Ĩni. Na kwĩna kaheho. Tũngĩkĩhĩtũkĩra o hau. Ii, na no njĩra ya na gwitũ. Na nĩũĩ rĩu gwĩ kaheho mũndũ nĩ aheo kahũa kana gakoko ga gũkĩhiũhia mwĩrĩ. No araririe maũndũ mega mũno ũhoro wa drug abuse, ũhoro wa njohi cia ibango na rehabilitation. By the way, nĩwona rĩu point ĩyo? Oh. Rehabilitation na mawĩra very good. Tondũ rĩu andũ aya nĩ ũndũ wa idle time. He hĩndĩ tũgĩthoma methali cia gĩthweri na cia gĩthũngũ tweragwo atĩrĩrĩ, an idle mind is the devil's workshop. Workshop. Kũu nĩkuo caitani ahũragĩra Nĩguo marebe. aturagĩra maũngĩ. Ĩno nĩ workshop ya gũtura kĩrĩa gĩothe ekwenda. Kĩrĩa gĩothe ekwenda. Ah. Ũguo rĩu mbeũ njĩthĩ mena mawĩra rĩ, kũrĩa no ma avoid. Yeah, sure. Me busy rĩ, kũrĩa no ma avoid. Na aragweta ũndũ very important ũhoro wa family. Tondũ maũndũ Yeah, sure. marauma kũrĩa family. Nĩ ũrona ngathĩti ũrĩa ĩraria ũhoro wa andũ atandatũ within wiki ĩno, kũrĩ andũ atandatũ moragĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma wendo. Wendo tu. Ĩĩ. Koguo rĩu six people. Andũ nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno. Koguo rĩu nĩ araririe wega mũno ũhoro wa family na nĩ ndĩronire the other side of Gachagua. Ah. Nĩwe gũkũ, nĩwe Ĩ, gũkũ. Mũtumia Gachagua mwena ũcio. ũyũ agĩtũriha rĩ. Ũrĩa atũcokia na mũciĩ. Agatũrirĩra agatũcokia na mũciĩ. It was a very good interview. Yeah, na nĩ thank you so sana, thank you sana. Nĩ arakũria kĩratumia atĩrĩrĩ. Na inyuĩ athuri acio ndamũrehera Ndamũcokeria mandamatura. ĩĩ, ndamatura mũtikanjokerie tondũ mũrathiĩ mũkamahe stress magacoka o zero. Rĩu tũgakorwo wĩra wa rehabilitation rĩ, na rehabilitation tondũ nĩ ndwarĩte andũ rĩ, nĩ njũĩ what it means. Koguo nĩ ndĩranyitanĩire na conversation ĩyo atĩ nĩ tũbatarĩte to kwĩra andũ rehabilitation na mawĩra. Sure. Thank you. Nĩ wega Na mũno. wamũkĩre ngeithi, na wageithio nĩ Kamau wa Texas kinyozi. Ndamũgeithia mũno. Arĩ o harĩa 87 Oh. mena Wairimũ hau na Njũgũna wa Texas ĩ kũrĩa Kĩrwa makũgeithia. Na wamũkĩre ngeithi cia Gerard Karoki arĩ o harĩa Ola Energy, mendagia 24 hours kũu betũrũ na indo icio ingĩ ciothe. Na gĩkoragwo hau Bottles Lounge. Mena Winnie na Joyce me hau, marĩ o hau. Oh, yeah. Na nĩ ũrageithio nĩ Wanyũike wa Kũng'u. Oh. Ndagũtigaga na thutha. Arĩ o kũrĩa kaka. Arĩ o kũrĩa Mega. Kakamega KK. Ĩyo nĩyo Western Region. Western Region. Kũrĩa gwatuĩkire nĩ maranyua mũno 38%. Acio kũu rĩ. Kũu nĩ twetĩkĩrire. Kũu no rĩu wega kĩrĩa the difference yao na ithuĩ nĩ atĩ o nĩ marĩaga. Ũrona kũu nĩ marĩaga makoma pa. Nĩ marũmaga. Rĩu gũkũ andũ nĩ maremirwo nĩ kũrũmanga. Na hau nĩho nona conversation yanyu na Her Excellency nĩyo ĩyo rĩu. Na kwĩna drugs nyingĩ mũno irahũthĩka. Na to region ya Mount Kenya. Sure. Ũngĩtuĩria deputy president agĩthiũrũrũka nĩ athiũrũrũkĩte nginya Rift Valley kũu Western Mount Kenya na ũkamũkora kũrĩa Upper Eastern kũrĩa Meru. Koguo problem ĩno ti atĩ ĩrĩ o Mount Kenya. Nĩ harĩa mũndũ akĩroraga na gwake. Yeah, sure. Tondũ mũndũ charity begins at home. Ambagia maĩ. Ndũkĩambagĩrĩria gũkũ. Ĩ nyene. Ĩĩ, o tũkĩenjaga ithima rĩ. O tũkĩenjaga ithima nja rĩ. Niĩ nĩ ndĩrambirie. Nĩ ũthiĩte mita cigana? Ngwĩciria ndĩ biti 8. Rĩu ndimenyaga maguta monekagĩra ha. No nĩ ngũkĩrora. Tũtirerwo, no nĩ Nĩngũkĩrora. tũingĩre handũ hau. Na andũ aya rĩ, o ũrĩa ũrerirwo nĩ gĩkama rĩ, mũndũ mũhũtu ndonagio matanuko. Ndonagio. Tũmere magĩe na emotional Matige- intelligence. Matige. Ũkĩarĩria andũ rĩ, nona thaa ici Ona hatirĩ bata wa kũgeria ku advice mũndũ ũrĩa egwĩka. Ona thaa ici ũragĩkora gũtirĩ ngari. Hai, gũtirĩ. Ngari ti nyingĩ, gũtirĩ jamu. Gũtirĩ jamu, by the way, tiga nĩ ũkorwo na system haha. Agũtwĩra bara nyue. Ta rĩu ira ndĩroragia nĩkĩ na nĩ Monday. Na gũtirarĩ na jamu. Gũtirĩ jamu nĩ nyue. Rĩu koguo Igana rĩ rĩa ikũmi 210. No menye maguta maya ona gũtuĩka no tũgũkĩaria ũhoro wamo tondũ makĩiyũire gũkũ ngathĩti-inĩ rĩ, kuongerera ndithũrũ ĩkinye 201 na kerosene ĩkinye 203 nĩ kuga atĩrĩrĩ, wahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ, mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra maguta mau ma tawa gũthoma, kũruga, na mũndũ ũrĩa ũrarĩha fare nĩgetha akuo nĩ matatũ tondũ arakĩhũthĩra ndithũrũ. Ona ndithũrũ ĩna goro kũrĩ ĩna raithi kũrĩ. Rĩu ona kaba ũkĩongerere betũrũ aya nĩ megũkĩ afford ĩ. Rĩu ndithũrũ rĩ na kerosene rĩ wahutia kũrĩa thĩ. Nĩ tũgũka thengio mũno makĩria. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkwambĩrĩria nĩ cia Azimio, nao anga matigatigana. Atĩrĩrĩ, Azimio gũkorwo magĩkĩruta fresh demands, na tũrakĩrwo atĩ mwena wa opposition want high cost of living ĩkorwo ũhoro wĩgiĩ harassment kana kũnyarirwo kwa atongoria ao na anyiti mbaru ao nĩ thirikari, o ũndũ ũmwe na gũthaira na gũthaitĩra server gwĩciria nĩ election materials cia 2022 ikorwo igĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Bomas. Twerwo o rĩrĩ mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere ĩingĩrĩte crucial stage kana handũ ha bata mũno makĩria, na ndeto ĩno yũkĩte kana ĩratwarĩrwo rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkocheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ ndaria wega? Co-chair. Ĩgĩkocheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kana ĩna aikarĩri gĩtĩ erĩ. Aikarĩri gĩtĩ erĩ, ũmwe kuma mwena wa Azimio, ũngĩ kuma mwena wa Kenya Kwanza, Kalonzo wa Musyoka, na mũndũ ũgwĩtwo Majority Leader Kimani wa Ichung'wa. Maroiga rĩu andũ ao no marathiĩ na mbere na gũkĩnyamario ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre no ĩrathiĩ na mbere na gũkĩambatĩra, na ndeto ici nĩ ibatiĩ kwamba gũkĩmũrĩkwo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Cost of living rĩu ona tũtiraria ũhoro wayo mũno. Ĩno ĩyo ona maguta rĩu tũtiraria ũhoro wamo mũno. Andũ no ngari maratigire gũthiĩ nacio. Marakĩambĩrĩria gũthiĩ ũrĩa mũndũ amenyerete. Rĩu ngwĩciria ona shift ĩrĩa ĩgũka nene rĩ, nĩ atĩ wĩra wa kũrutĩra mũciĩ rĩu nĩguo kũingĩha. Nona COVID yoka nĩ kwagĩire na work from home. Rĩu mũndũ ũrĩa ũraheana internet rĩ ya mũciĩ rĩ, rĩu amenye e wĩra ekũheana internet ya mũciĩ nĩgetha andũ marutagĩre wĩra mũciĩ. Na rĩu andũ matua kũgũra indo marĩgũra o hau roko, matirĩtindaga magĩthiĩ kũndũ kũnene. Rĩu ona vaca ĩrĩa tũkĩranaga rĩ, ũmenye tiribu icio nĩ cianyihanyiha, tondũ kaingĩ rĩrĩa gũtarĩ na mbeca andũ nĩ mashiftaga priorities, ũkarora maũndũ marĩa mena bata, ũhoro wa irio na ũhoro wa kũrĩha nyũmba na ũhoro wa kũrĩha cukuru, mau nĩmo maũndũ marĩa mena bata, ũgatigana na maũndũ maya mangĩ ma kuonania ta wĩna indo. Rĩu rĩ, Azimio rĩ matiraria ũru, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ona ũtarĩtie rĩ, ũrakĩona mathogora ũrĩa mahana. Nĩ tũrecirĩtie mathogora nĩ mekũgwa irio cia ciakũra, na nĩ hĩndĩ ingĩ irakĩhũrwo, ingĩ no ithĩĩke na maũndũ macio. No rĩu rĩ, mũtu nĩ wakĩgũa ĩ, namo maguta rĩ Mambata. magũkĩruga rĩ, namo nĩ matigwĩte significantly. Nĩ matwĩrwo mena raithi rũirũ. Kũgwa kũu ti kũgwa kũnene. Ona actually figures iria ciaheanirwo TV-inĩ rĩ, citirĩ supermarket-inĩ ũngĩingĩra, ũngĩingĩra ona to supermarket, ona gatuka-inĩ citirĩ ho, citikinyanĩrĩte. Kũgwa kwa mathogora rĩ, ti kũgwa atĩ kũgwe ciringi 2, atĩ twaruta mũtu 250 tuoka 230 kana 170. 170 ĩno rĩ nĩ affordable, tondũ issue nĩ kũ afford. Okay. Affordability. He mũini ũinaga akauga atĩrĩrĩ, ona indo ciagĩa goro rĩ, tũhei opportunity tũthũkũme mbeca icio tũhote kũgũra indo irĩkũ ona cina goro. Rĩu hau rĩ tũtigĩkinyĩte. Wagweta o haha mwĩna nonsense, kũrarĩ na vacancy 350, no andũ arĩa marathire nĩgetha moe wĩra ũcio mararĩ 7,000. Mahanaga mũga. That shows you desperation ĩrĩa twĩ nayo ya mawĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa ndarĩ wĩra rĩ, ona mũtu ũngiuma 150 rĩ, nĩ ekuona mbeca cia kũũgũra. Issue nĩyo haya, kwĩ andũ makĩrĩmaga. Nĩ andũ aigana mararĩma kwanyu Murang'a kana gwitũ Kiambu, kũringana na mĩgũnda ũrĩa ĩigana? Ũngĩrĩma irio cigana atĩa? Kũrĩa Gĩkira rĩ, mĩgũnda ĩgaĩtwo rĩu tũtigarĩte to 40 by 80. 40 by 80 ĩyo ũngĩaka rĩ, ũkũrĩma ha hangĩkũhe irio cia mwaka ũmwe? Gũtirĩ. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. Ũguo rĩ, twĩna thĩna. No tũtiendaga ku admit atĩ kwĩna kĩ, Kwĩna thĩna. atĩ kwĩna thĩna. Arĩa Rĩu rĩ, arĩa nĩ wega tondũ Azimio nĩ marehe agenda arĩa ĩno. Mainaga rĩ, kaĩ makirire arĩa mainaga thogora wa mũtũrĩre wambatĩra? Ti andũ mainaga makauga no mũtu, no mũtu. Rĩu gũthiĩte atĩ Gwacenjirie. Gũthiĩte atĩrĩrĩ, ndũĩ kwĩna toxicity bipartisan. Rĩu ona mĩgomo rĩ, githĩ ndĩkĩho? Nĩ ũronire Atuori akĩrwo ndarĩ ũndũ ateithĩtie? Atuori gũtirĩ. Hatirĩ ũndũ Ona ateithĩtie akĩirwo na ararehe thĩna mũno. Akĩrehera gũthĩna. Na arerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũkoretwo ho rĩ, ũkoretwo wĩ mo siasa-inĩ Nĩ mũ politician. Gũkĩra ũrĩa ũracirĩrĩra workers. Ta rĩu ngwĩre rĩ, payslip ĩrarengirwo indo double double iria citarengirwo mweri wa 7 kuma July 1 na mweri wa 8 cirarehwo ciothe hamwe. Ndanaria. Koguo rĩ, mũndũ arainũkire atarĩ kĩ. Kosa araugire tu support serikali. Kũrĩ o andũ nginya marathire me negative. We arauga mũsupport thirikari o ĩrĩa ĩreka atĩa, ĩrakũrenga ũguo. Ũcoke ũmenye NHIF nĩ ĩroka, VAT nĩ ĩratuĩka nĩ NHIF gũthiĩ 2.7? 18%, 2.7. VAT nĩ ĩgũthiĩ Tũkũra rĩu na 18%. magũrũ. Ona ndĩrauga- Especially mũndũ na kamũcara ndamaka nĩ akũra. Na ũmenye ti aingĩ Ti andũ arĩa aingĩ. me payroll-inĩ rĩ, ti aingĩ, nĩ andũ ta mirioni 3. Imagine. Ĩĩ, no ũmenye VAT yathiĩ 18 rĩ, nginya maguta maya nĩ megũthiĩ igũrũ. Oh, Koguo kwĩna Azimia proposal ya me 18. 18 atĩ nĩgetha tũiganane East East Africa Africa. region, tondũ ũkoraga mabũrũri me 18% VAT. Haya, tũcoke haha Azimio. Kenya Kwanza ndĩgwĩtĩkĩra ũhoro wa server na ndĩgwĩtĩkĩra ũhoro wa preservation of materials. Materials. Nĩ maregete na manjĩrĩirio tene makiuga atĩrĩrĩ, twekire gĩthurano tũgĩconfirmwo nĩ Chebukati na commission yake, ona akorwo ana nĩ meherire arĩa metagwo Cherera 4. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Supreme Court, tũgĩconfirmwo na tũkĩhĩtithio, koguo ũhoro ũcio nĩ mwĩku atĩ Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ũguo matigwĩtĩkĩra. Na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, kaingĩ mũndũ ũrecuka rĩ, oragĩra kĩruru gĩake rĩu. Koguo andũ aya matiĩtĩkĩra. No haha cost of living, onakorwo ndĩkwarĩrĩrio nĩ bipartisan, nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo. Na ndiũĩ kana president nĩ gũcenjia advisors yake a economy, tondũ nĩ tũbataire stimulus. Acio tiga kũmagweta. Advisors icio matwĩra twahenirio. Okay, no maragĩtwĩra maĩ tondũ nĩ twahenirio. Ona ithuĩ twetĩkirie atĩ maguta no magũithio atĩa, tũkĩrwo Russia na Ukraine matirarũa nayo ndĩrĩ na effect gũkũ. Macoka magĩtwĩra nĩ- Maracokire maracoka o nĩ ta hĩndĩ mbara yambia. He mũndũ ũramoririe atĩrĩrĩ, karĩ hĩndĩ mwariũka mwakora mwakora ũhoro? Ĩ, mũtiarĩ kuo. Na ũmenye andũ aya rĩ, na wĩtĩkĩre hũthĩre ũguo Lumumba ahũthagĩra rĩ, twahandire mũtitũ mwerũ no nũgũno No iria. No iria mũndũ mũgĩ nĩ anyita ũrĩa Mũndũ ndĩrauga. mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Ndarĩ mĩhere ũhoro. Atĩrĩrĩ, nake Kuria nĩkĩ? Kuria ndũĩ Atĩ Kuria hits back at Gachagua comments. Atwĩra twenja ithima rĩ, Oh. Gachagua ima kũrĩa ararĩ Colombia Colombia. na kũrĩa kũngĩ, na aragĩũka aragĩtwĩra nĩ aronire goodies rĩ. Karatathi ka Aramera namba atĩrĩrĩ, 5, aramerire atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakwĩra ndathikĩrĩria mũkĩaria na Her Excellency nĩ ndĩrakenire, tondũ nĩ ndĩronire balance ũrĩa yũkaga thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ korwo Her Excellency nake araria mũthemba wa Kuria na Gachagua rĩ, tũngĩrĩ horu. Gachagua arokire aramera atĩrĩrĩ, ũyũ kĩhumo no ũyũ Zack tũmwĩte Wanjikũ nĩwe employer. Yes, no twandĩkĩte wĩra. Tondũ nĩwe wathurire Ruto, nĩgetha Ruto nake arakũhe wĩra ũcio ũraru Ũraruta. Wĩ PS kana wĩ CAS Kana kana wĩ wĩ advisor. CS kana wĩ advisor, waheirwo wĩra no nĩ president. President. No rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkanjia kwarĩria ũrĩa waheire president wĩra, ũkamwarĩria ũru na nĩwe employer waku. No imagine rĩu boss ũgĩthiĩ kũmwĩra Kai. Ona Ona ndageria. Atĩ rũcinĩ ndũgũka. Atĩ Onake no oke atongorie show. Ndĩmũrie Ndigwĩciria no mũtwarane wega. Atĩ gũtwarana ona ingĩkorwo ndũgamĩte mwena ũrĩkũ. Mũtingĩiguanĩra ona mũngĩcemania stairs. Ona Akwĩre ona atĩrĩrĩ, Kuria ti mũgeria. Inũka, inũka, nĩ tũkonana. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, na wĩtĩkĩre tũcokere ũũ, bamĩrĩ-inĩ nyingĩ nĩ kũrĩ kahĩĩ karĩa karemi kaganu, kahĩĩ karĩa gatangagĩrĩra irio cia ageni ĩ cabaci na indo iria ingĩ, na karĩa gakundagĩrĩra ikombe cia ageni na nĩ kahithagwo ageni magĩũka. Ĩĩ, rĩu ko gaka Kaheagwo rĩ, shughuli. Ĩĩ, na gatiĩthambaga koguo kangĩũka mbere ya ageni karore gũkũ ũguo na gũkũ nĩ ũgũkora ti gatheru. Ĩĩ, nĩ kananu Rĩu tondũ kaũndũ nĩ gacambithagia rĩ, nĩ kahithagwo. Kaheagwo Na nĩ kanua. ũronire gũgĩthiĩ Amerika. Ĩĩ, He he tũhĩ karĩa- twĩrĩ tũrahithirwo. Ĩhĩ. Twĩho twaganu ũgagakora gaka karera andũ menje maguta karĩa kangĩ kena kũrĩa gagĩtongoria maũndũ mangĩ. Ndiũĩ kana nĩ bull fight kana nĩkĩ. Tondũ mathiĩ kũrĩa nĩ marathũkia ũhoro. Ũhoro. Ũhoro kwĩ angĩ nginya mahingĩtwo matingĩaria na delegations iria iraima na nja. Ũguo rĩ, rĩu thĩna nĩ ũyũ, hiti nayo rĩ, ĩtaga Ingĩ wa mũtĩrĩ. Ĩĩ, rĩu Gachagua no aramatara. Ĩĩ. Agĩtwĩraga tũtirĩ shareholder. Rĩu ũrĩa kuria rĩu atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, rĩ thutha wa gũkĩrwo ũguo nĩ deputy president arakiugire niĩ rĩ, niĩ njaragia ũhoro wa ma based on science, ndaria ũhoro wĩgiĩ based on science. Tiga rĩu ũguo truthful men. Niĩ nĩ based on science. Science. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrĩa ndĩrakwĩra. Atĩ nĩ arona maguta mekuongerereka na ciringi 10 o mweri, koguo February tũgũkorwo twĩ 260 na kũu. Rĩu koguo rĩ, agakiuga we rĩ arahũthĩra economics na science, we nĩ arona maũndũ. No rĩu rĩ, tuge nĩ wega gũtũmĩra kĩndũ tũreta na gĩthũngũ emotional intelligence. Ũrĩa ngwĩrire, mũndũ mũhũtu ndonagio kĩ? Matanuko. Na wahũna ũhumbĩre nda. No ngakĩrĩ nĩ ndakiugire Tiwe githĩ to woiga. gĩkũyũ. No rĩu ĩno ndeto ĩroneka tarĩ more than that, tondũ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa tweet ya mũndũ ũgwĩtwo Kuria rĩ, arauga Nĩ atĩrĩrĩ, ndĩramenya na nĩ aramĩtharirie, by the atĩ way. Inferiority complex and misplaced insecurities will kill you nani. Relax. Atĩrĩrĩ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, last Tuesday kwĩna mbara cia Mount Kenya region. Ndũĩ Mount Kenya region gũtirĩ kingpin kuma President Uhuru aritaya. Rĩu koguo kwĩna mbara ciĩkuo cia kũrora nũ kingpin, na thĩinĩ wa andũ ta tatũ kana ana atano, Kuria ndakĩrĩ ũmwe wao. Oh, onake Gachagua nĩarenda ndakĩrĩ hau. Onake nĩarenda gũtuĩka kĩbĩki kuria. Nũ ũtendaga? Ithe ndarũgamaga gavana Aya, ĩĩ. Kiambu? Ona kwĩ hĩndĩ Na arĩ na kĩama gĩake. Rĩu ĩtwetwo kana nĩyo ĩtaga Eh? njamba. Ĩĩ, njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ wamwĩtaga? Rĩu rĩ, nĩ towe wakĩĩtire. Oh. Na aya angĩ akiuga nĩ matirĩ ũndũ maramenya. Aya. We no aramenya. Ĩĩ. Haya, hena mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, mũheshimiwa wakwa kũrĩa Kikuyu, nĩ ũndũ wa position yake ya majority leader na haha arĩ bipartisan. No ũririkane Gachagua atũraga augaga bipartisan itiganwo. Tigano nayo. Itiganwo nacio. Ũguo rĩ, nake Ichung'wa akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngũruta wĩra ũrĩa ndaheirwo Nĩ mũnene. nĩ president na UDA na Kenya Kwanza nginya ndagĩka yake ya mũico. Ya mũico. Oho. Koguo kũrĩ na tug of war. Na ũmenye Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nake nĩ mwanake mũgĩ ũrĩa wa kũrĩa kwanyu. Ona okĩte ona ndaragia mũno. Okĩte mũno. Na he hĩndĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, by the way, twarie ma, nĩ ndĩciragia Ndĩndĩ Nyoro nĩ twagĩrĩirwo tũmuoe, tũmũige kando handũ, tũmũmente, tũmũkũrie nĩ ũndũ wa succession planning. Exactly. Hau Tondũ ndionaga niĩ agĩtwĩtĩĩra ũrĩa andũ angĩ mathiaga. Gĩthũri. Ndehũraga gĩthũri. Na wathiĩ gwake rĩ, ũkoraga nĩwe namba ĩmwe in terms of development ya constituency na kũrũgamĩrĩra. Ndĩreraga noni atĩrĩrĩ, tuĩka rĩu mũndũ akĩhũragĩra mũndũ ndebe kwao, ndũĩ nĩ gwitũ kũu. Ĩĩ, kũu nĩ mũciĩ kwanyu. Ĩĩ, ndahota gũkĩhũra ndebe. No rĩu ningĩ niĩ ingĩkĩaria ndĩ wa No Gĩkũyũ rĩu, hatirĩ na thĩna. Ningĩ mandehithĩkaga ambunge arĩa mathiĩte kũu kũ benchmark rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Okay, nĩ aingĩ mũthuri ũcio mũno. akoretwo akĩruta rĩ, nĩ aingĩ mũno makĩria. Rĩu Koguo mwana- nĩ kĩonereria. Mwanake ũcio netĩkĩre ũtarĩte. ndĩmwĩte mwanake ona akorwo nĩ mũthuri rĩ, No mwanake, tondũ athuri arĩa akũrũ kũmũkĩra mekũmwĩta mwanake, koguo twĩtĩkĩre nĩ kijana. Ona niĩ ndũkĩnjĩtaga kijana wa mwalimu, ti kuga ndikĩrĩ na mĩaka yakwa 15 kana ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo. Tũmũmente nake etĩkĩre kũmentwo nĩ ũndũ wa future, nĩgetha tũkagĩa na mũndũ ũkarũgama metha-inĩ. O makĩrũaga kũu rĩ, niĩ nĩ ndarũgama na Ndĩndĩ Nyoro. Aya, ĩyo nĩ kura ĩmwe. Aya, thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ yakwa ya kerĩ, ndĩ mũndũ wa mũciĩ. Icio nĩ igĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe ngũririkanie kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhithia, nĩ tondũ ngwĩraga bũrũri ũyũ tũtiĩthama ona gwaturu kwana ta gwaturu twĩkata tũgwatuka, ona kuoneka maũndũ ta maturura kidogo, nĩ atĩ no kũrĩagĩra no kwagĩre wĩna kagũnda. Na ndĩrenda gũtũma kũrĩa gwa Finsco Africa, nĩ tondũ Fisco Africa mena broti cia handũ prime, kũndũ kwega gũthaka, kwĩna mĩtĩ na kũrurĩte wega na rĩera rĩakuo nĩ rĩega mũno makĩria. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project ĩretwo Thika Groove Chania, na broti ici ndagĩka 2 tu kuma Blue Post Hotel, barabara-inĩ ya Gatanga Road, na ciĩ thĩinĩ wa modern gated community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara na tĩri nĩ red soil. Thogora wa eighth acre nĩ 2.95 million, nayo quarter acre nĩ 5.8 m. Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria, reke magũtarĩria rĩo makinyĩre na njĩra yao ya thimũ, na nĩ kũhĩtũkĩra 0711 082 307, 0711 082 307, kana ũmakore kũrĩa wabici ciao harĩa Fishnu Plaza, ground floor, kũng'ethanĩra na Spar Mall, Thika Road. Aya nĩ Finsco Africa magĩkũririkania ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩaranĩria nao wĩgĩre na broti haha Gatanga Road. Na tũgĩthiĩ na mbere, reke tũmũrĩke ndeto ĩngĩ haha na ihenya. Na ndeto ya kĩeha icio ciakorwo ikĩhutio haha nĩ kijana mwalimu, ciĩ karatathi ka namba 5 harĩa kĩanda, kũrĩa tũrerwo andũ matanyihĩire atandatũ nĩ marĩkĩtie gũkua, na angĩ gũkorwo makĩgurara ta erĩ gũkorwo makĩgurara ũru mũno makĩria, kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Na tũrakĩrwo aya nĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 19 na 31, na aingĩ ao nĩ gũthecangwo na tũhiũ kũringana kana gũthecanga na kahiũ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Everything. Ũguo nĩ kuga mĩciĩ nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthaĩrĩrwo na njĩra nene. Ĩĩ, nĩ ĩrabatara. Na ngwĩre kaũndũ, nĩ thiaga prisons rĩmwe na rĩmwe kũmacerera, na hĩndĩ njĩrĩga harĩa Lang'ata Women rĩ, ndakorire andũ arĩa me on death row, ĩ andũ arĩa mathitĩirwo mada ĩno rĩu wambaga gũtwarwo nginya assessment ya ndagĩtarĩ, nĩ airĩtu anini mũno arĩa moragĩte athuri ao, andũ me between 18 na 24. Ĩ mũndũ ndũĩ mĩaka 24, actually ona andũ angĩ matakĩrĩ ahiku. Ma nĩ andũ anini. Ona arũme angĩ matakĩhikanĩtie. Rĩu aya nĩ andũ arĩa marahikanirie marĩ o anini kũringana hihi na circumstance ũrĩa mekorire. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũkĩhana, rĩngĩ nĩkĩo kĩrakĩmekĩra pressure ĩno. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa kũrorana mũno rĩ, ndiũĩ nũ wakwĩrire ona thimũ nĩ irehage gĩthĩna, cihana itũngũrũ, nĩ itũmaga mũndũ arĩre, tondũ kĩu ũgwethaga wahota gũgĩkora ha? Oh, ĩkorwo hau. Wahota gũgĩkora hau, na rĩngĩ ona ti kĩama, Ah, tondũ andũ aya ona aingĩ moraganaga nĩ suspicion, gwĩcirĩ Gwĩcirĩria. Gwĩcirĩria, tondũ nĩ ũrenda we Gwĩkũanĩra. gũ-control mũndũ na atuĩke nĩ wa mũũn, ũkariganĩrwo no mwana wa wene. Ndũĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, ona mũgũrũki ũrĩa ũcemanagia nake bara akĩũrũra nĩ arĩ andũ ao, ũromũhutia nĩguo ngĩmenye na andũ ao. Ah, ũkũmenya. Ĩĩ, koguo ona mwana ũyũ wĩ nake rĩ, ndũkanecirie nĩ waku. Mwana ũcio ena Mani andũ witũ second born. ena andũ Amũria ao. ake. Ĩĩ, ũcoke ũtue atĩ nĩ ũkuoya kahiũ Ĩĩ, ũthece mũndũ. Ũthece mũndũ. Na angĩ mekaga ũguo atĩ tondũ nĩ ahiũkĩrwo, ũyũ nĩ atukĩrĩirwo. Rĩu kũngĩtaranwo ha gũtukĩrĩrwo, ta rĩu we hwaĩ ndũĩ ona ũgĩgĩtukĩrĩrwo ngĩgĩkuonaga. Ithano rĩ. Rĩu rĩ, watukĩrĩrwo ngĩkuonaga. Ĩĩ, Rĩu mũndũ nĩ agĩtukĩrĩrwo, ona ndũnakĩenda kũmenya gĩtũmi. Gĩtũmi. We wokĩra wĩcirĩtie ũrĩa weciria na weihũrĩria ũrĩa weihũrĩria, kana angĩ maugaga ona ndinakora arugĩte, ndũnahota kwĩyũria gĩtũmi. Andũ mambaga kũgĩa na conversation, na hau ũrerirwo tũcokererie mĩciĩ nĩ kwagĩrĩire. Na ũhoro wa mental health, nĩ ndakwĩrire nĩ twagĩrĩirwo rĩu ona kũrĩa makanitha-inĩ, tondũ ciũngano cia makanitha nĩ hũthũ, nĩ ciũkagwo rĩ, gũkagĩa na ndagĩka ta 40 o church service, Andũ makarĩria. Andũ makarĩrio ũhoro wa health in general na ũhoro wa mental health, tondũ prevention, kũgirĩrĩria Nĩ kwega ĩ. Nĩ kwega, na kwĩgita ti guoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndeto ĩyo nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrwo mũno makĩria nĩgetha tũthaitĩre mĩciĩ, Mũno. tondũ Na andũ tũtigĩrĩre anini bũrũri wĩna tũmere mũciĩ. atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ mwĩnarĩo rĩa kũgĩa mbeca rĩ, ihenya rĩrĩ mwĩnarĩo rĩa gũkinyĩra harĩa kĩhumo arĩ rĩ, Imagine ĩyo. Ona korwo no journalism ndagĩka certificate ũmũthĩ kana degree ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũgĩkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire rũciũ, ngũkĩambĩrĩra o handũ. Wĩna gathabarĩ. Nĩgetha hena gathabarĩ. Rĩu rĩ, nĩwona mĩaka 19 to 31. Imagine. Tondũ mũndũ akinya na hau mbere rĩ, nĩ ũhĩgaga, ũkagĩa na wisdom, ũkona maũndũ ti mothe mateng'eraga. Kũgimara. Ũkanjia kũgimara rĩu, ũkona maũndũ nĩ mathiaga rĩmwe kaho. Rĩmwe nĩ mekururagia. Aya, thengiũ. Karatathi ka namba 6, na ngũcerie karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo, tũrerwo atĩ 10 sectors key to Ruto's economic agenda. Ĩĩ, na nĩ njũĩ mũno ũcio ndũkĩrĩ mũno, na ndĩrona ũhoro wĩgiĩ education kĩheo bilioni 628.6, ũhoro wĩgiĩ energy, infrastructure na ICT, health, hena ũhoro wĩgiĩ general economics and commercial affairs, na nĩ tũrerwo kĩndũ kĩretwo health ndambĩgweta. Hena governance, justice, law and order, national security, maũndũ marĩa thirikari ya William Ruto ĩkĩrĩire na njĩra nene. Ĩĩ nĩguo. Na ũhoro wa ngirigaca rĩ, ona itanagweta gĩthomo tondũ nĩkĩo kĩna budget ĩrĩa nene rĩ, ũhoro wa ngirigaca tondũ nĩ devolved, nĩ ũkwendwo ũrorwo na ũrorwo na kĩmera gĩkĩ tũrarĩ nakĩo. Ũngĩthiũrũrũka matũra na ũrie reporters aku, tondũ mũkĩrĩ nao gũkũ, nĩ mathiũrũrũkaga matũra kũrĩa Murang'a, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa gwitũ, magetha matirarĩ ũrĩa tũreciragia. Kwĩna andũ marendirie mabebe. Ya nĩguo. Na tũtiabangĩte ũguo, tondũ tũkĩhanda rĩ, tũtiarĩ twendie mabebe. Nĩ wega kũmenyeke nĩrĩ nĩkĩ kĩrathire ũru, nĩ fertilizer kana nĩ mbegũ kana nĩ tĩri. Na ndirĩ ndĩraigua counties makĩ address ũndũ ũyũ, na angĩkorwo matingĩhota rĩ, maũndũ mangĩ nĩ magĩcokio national government. Ĩkaba twaranagĩrie na Gachagua witũ, tondũ akĩrĩ kũrĩa kwa kahũa na macani na maũndũ ma ngirigaca. Kaba twaranagĩrie nake, tũkorania atĩrĩrĩ, mũnene, ũkwenda twĩke atĩa? Extension officers nĩ magire, twametaga ngirigaca, nĩ magire. Thaa ici ũngĩenda kũhanda waru rĩ, no ũthire rĩu ũrie kũrĩa Nyandarua. Nĩ manjĩrire Makũhe marahanda cangi. Cangi, kwĩna super cangi. Oh, kwĩna super cangi. Ĩĩ, nderagwo nĩ Kaburo. Ĩragũrwo kwĩyo? Mũrata wakwa o kũu. No ngũre super cangi. No ũmĩkorire o kũu rĩu. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũhanda rĩ, nĩ wega ũrie arĩa mahandĩte, makamenya. Koguo nĩ tũthiage kũrĩa gũthoma Nyandarua, ona makĩrwo cash crop yao nĩ mawaru rĩ. Mawaru mau nĩmo maratũteithia. Ndũĩ mũriganagĩrwo atĩrĩrĩ, ona Nairobi ĩno rĩ, chipo nĩ waru. Nĩ waru. Ndũkanecirie atĩ ciumaga mbagiti-inĩ. Na no na menya- crisps nĩ waru. Ĩĩ, nĩ waru. Nĩ waru. Na andũ magĩtwarwo ndĩti no waru ici. No cio icio, ĩĩ, tiga nĩ kagũkũ kongagĩrĩrwo harĩa nĩgetha ũkĩhenererio rĩ. Ũkĩgucagucĩrĩrio. Ũkĩgucagucĩrĩrio rĩ, nĩ waru. Ĩĩ, koguo mũndũ ũrenda kũhanda nĩ wega tũrore. No rĩu rĩ, no aigua nĩ ithuĩ tũretwara, no aigua nĩ ithuĩ tũrerana ĩna part ya thirikari ya koguo haha agriculture no mũhaka tũrorerwo mũno. Sure. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania mwena ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ gũikia ndwano yaku, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhithia kĩndũ nĩ tondũ wa rũciũ. Ngwĩraga ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ, na warĩire nĩguo ngwĩrĩte kairĩtu getwo noni rĩ, athĩnirie waigire ndũkĩige, na nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũgathĩnia arĩa angĩ. Ndũthiĩ kũrĩa kwa Fervent Properties, na nĩ tondũ nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa mwena wa Kamuru, thĩinĩ wa project ĩretwo Kamuru Ng'ũndũ. Broti ici kwĩna Brookshine International School, Kamuru Hill School na St George Secondary School, na broti ici kilomita 3.5 kuma barabara ya Kagundo Road, igaĩtwo na 40 by 60, thogora arĩ 650,000. Na oho mena property ĩngĩ, kana project ĩngĩ ĩretwo Josca Dovoine, na Josca Dovoine nĩ broti cia hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home na iriganĩtie na Sunshine Boys School, na cia kilomita 10 kuma Kagundo Road, igaĩtwo na 50 by 80, thogora arĩ ciringi 500,000 peke yake. Fathet Properties, wega wao nĩ atĩ no ũrĩhe cash, na angĩkorwo ndũrĩ na ciothe kĩmanjĩka, no ũrĩhe o kahora oro kahora kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko. Wĩhĩke ũmũthĩ wĩkinyie wabici-inĩ ciao me kũrĩa Rwai, harĩa Post Office building, ũthiĩ harĩa second floor nĩ ũkũmakora, kana ũmakinye na njĩra ya thimũ kũhĩtũkĩra 0716 44 22 77, 0716 44 22 77. Waranĩrie na Favet Properties na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra ng'ũndũ mwena wa Kamuru na kũrĩa na harĩa mwena wa Joska. Tũgĩthiĩ na mbere, ndona ndĩna ndagĩka nini mũno makĩria, na hena project ĩ haha, briefly maybe no tũrĩkie na Reke nĩngwenda tũrĩkie tũmũrĩke. na ĩno ya kĩrĩa sectors. Ĩĩ, ĩno ya sectors, Na nĩ briefly, ndaigua ndagĩka ĩmwe. ũngĩaria gĩthũngũ anga no warie mũno, ndaigua wagweta cash. Gĩthũngũ kĩu rĩ, nĩ kĩega. Ũhoro wa ndũĩ infrastructure rĩ, kana waki wa barabara na reri na communication icio, thitima, ũhoro wa mĩtambo ya communication, internet, icio ndũĩ nĩcio infrastructure, nĩ iteithagia mũno mũkũrĩre wa bũrũri. Na nĩ ũrona nĩ cihetwo birioni 532. Na barabara rĩ, no tũcitetere. Ũngĩrora rĩu barabara ti nyingĩ irakwo as we speak. Ta ĩno ya A104 ya gũthiĩ Naikuru ndĩakĩrũgamire. Yarũgamire. Kuma haha James Gĩcũrũ kwambata nginya harĩa, na nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, kwambata nginya Kamandũra nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, tondũ andũ rĩu matirĩ gwa gũkĩrĩra igũrũ, mageraga tũmĩanya twĩho twatigĩtio twa matawa. Ona Western Bypass yũragĩte andũ mũno, ndĩkoragwo ĩthondeke wega. No reri rĩ, nĩ wega Murkomen nĩ aratarĩirie, arauga atĩrĩrĩ, SGR ndĩarĩ ĩkinye Naivasha ĩrũgame, nĩ yarĩthiĩ ĩhutie mũhaka witũ na Uganda, ĩcoke Uganda mamĩoe mamĩtware DR Congo na mamĩtware kũrĩa Rwanda, nĩgetha nao acio moerere tũhote gũ connect na port ĩho ĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Atlantic, South kana Central, South Atlantic. Nĩwanyita ũguo maũndũ maima haha Lamu na marĩa megũkiuma Mombatha magatwarana ũguo, nĩkĩo ĩtagwo Lapsset Corridor. Nginya kũrĩa South Sudan nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na SGR, nginya kũrĩa Ethiopia nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Werĩ arafocus atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũcoke harĩa rũĩ mũkaro harĩa twagĩrĩirwo nĩ gwaka reri ũrĩa yagĩrĩ yagĩrĩire, tondũ ndingĩtũhe mbeca ikinyĩte na Yeah, sure. Yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ all the way kinya DR Congo, nĩgetha rĩrĩ maguta maya maragĩa goro mũno ma ndithũrũ rĩ, andũ no meherere barabara na itige gũgĩthũka mũno, magwe kĩ reri-inĩ, reri-inĩ, nĩgetha mahote gũgĩ transport na njĩra hũthũ. No ndĩngĩ transport nginya Naivasha ĩtuĩke nĩ yatuĩka makinye hau. Ndĩrĩ na nĩ economic viable, ndĩrĩ na economic value nene. Ũguo nĩ wega ũguo ma refocus atĩ reri ĩyo no mũhaka ĩrĩke ũrĩa ĩrĩtwo. Kabisa. Na twaria kuma Lamu Port gũthiĩ ũguo. Kindiki nĩ areka wega nĩ gũtwĩrĩra Shabab nĩ ekũmanina. Nĩ ekũmanina. Kwĩ andũ maretigĩra ũhoro ũcio, no tondũ nĩ ararutire wĩra na haha na tũramuona rĩ, nĩ twĩtĩkie ona kũrĩa nĩ Nĩ athiĩ ambe kũruta. Lamu. Na rĩrĩa kũrarorirwo rĩ, wananchi magĩcokia ciũria maraugire atĩrĩrĩ, among ministers arĩa marutĩte wĩra wega, mwĩtĩkĩre tũmete ũguo tondũ ona nĩguo tũmenyerete rĩ, Kindiki nĩ ũmwe wao na nĩwe namba ĩno. Namba ĩmwe, thengia ya mũgambo. Ĩĩ. Okay, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ tondũ wa mahinda, tondũ rĩu no nginya tũinĩkĩrĩrie na tũrerwo it doesn't make sense. Tũrerwo hũirie experts marauga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo, na makoiga atĩ explanation ya President William Ruto on why cost of living nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra atĩ ndĩrĩ na sense. Ĩraga kũ make sense nĩ rĩrĩ, ta rĩu maguta rĩ, na nokĩongerera tuone nginya kabica kau ke hau tutukanire twĩrĩ. Sawa, Ũhoro sawa. wĩgiĩ desperate for a job, any job nĩguo maroiga, na Nĩ arĩa wacio. marekinyĩte kũrĩa kwa magĩetha wĩra wa mbirarũ. Aya, tũthiĩ na Ke ngũhe maũndũ merĩ tu nĩgetha tũrĩkie topic ĩyo. Ũhoro wa maguta rĩ, ti global ũguo marauga, tondũ ũngĩthi kũrĩa Haiti, Haiti nĩ one of the poorest countries thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ kũndũ ũngĩ expect gũkorwo na maguta goro. Marendio 150. Wathiĩ India marĩ 150. Ũngĩthiĩ Trinidad and Tobago, tũmabũrũri twĩho tũtagwetagwo, tũmabũrũri tũharu, marauma o ũguo 150. Ũguo ithuĩ rĩ, twĩ 212. Ona korwo tu no tweherie VAT 16% rĩ, tũgũgĩkinya 180, 179. Ũguo rĩ, ithuĩ nĩ magoti. Magoti. Ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ ĩhĩ kũrĩa takĩ anga kũrĩa nĩ mara economy ya Lebanon nĩ yagũire. Ona Lebanon maguta mena raithi gũkĩra gũkũ, below 100. Wathiĩ kũndũ kũingĩ, kũndũ ta Venezuela, maguta ona nĩ ta kũheanwo, ona gũtuĩka o makĩrĩ na maguta tũtigũkĩ compare nao. No twa compare na andũ acio aharu mũno rĩ, gũkũ gwitũ mena goro nĩ ũndũ wa magoti. Koguo 16% weheria, tũgũka 179. Ũngĩeheria levy ĩngĩ ĩmwe, nĩ twacoka 165 kana 160, na nĩ tũkũhota gwĩteithia. Tũtikĩherie tũrũgamĩrĩre thikũ ici. Rĩu koguo ndũkerwo atĩ Ukraine anga ũ ti anga kĩ, anga nĩ kĩ, magĩte anga maguta, global, anga anga ndora. Ĩtĩkĩra nĩ magoti na no kuongererwo marongererwo, ta ĩre VAT yakinya 18. Ĩĩ ma. Tũcoke harĩa ha mawĩra, rĩu nĩ ndĩretĩkĩrire. Mahana mũgagaca. Ĩĩ, rĩrĩa Ta ndĩronire andũ acio, Jackson. rĩrĩa ndĩronire andũ acio mahana mũgaca, ndĩrerire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ Ino ndetĩkĩra. niĩ ndionaga tarĩ Kenya, ndionaga tarĩ mbica iria ciĩkĩragwo. Actually ona ĩronekaga tarĩ mbica ĩhoetwo handũ hangĩ. No rĩu rĩ, nĩ ndetĩkĩra atĩ rĩu nĩ tũtware andũ kũrĩa guothe Ma. kũngĩoneka mawĩra. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũtua mena mũndũ wa rĩba, rĩu nĩ maikũrũke mathiĩ Botswana, mathiĩ Canada, mathiĩ Jeremani, mathiĩ nginya Russia, ona menda gũthiĩ Ukraine Mathiĩ. Mathiĩ. Twandĩkanĩre ngirimiti. Cia ũrĩa twathomithia andũ gũkũ rĩ, tondũ rĩu ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, twĩna ciana thukuru, twĩna junior secondary, twĩna secondary, tũramathomithia mathiĩ kũ? Na ũmenye arĩa rĩu me cukuru nĩ aingĩ gũkĩra aya ũrona. Ciana iria ci cukuru nĩ nyingĩ mũno, tondũ tũraria ũhoro wa mirioni point arĩa megwĩka kĩgerio gĩa form 4 gĩkĩ gĩũkĩte. Junior secondary nĩ makĩria ma ũguo. Arĩa mekũ graduate kuma primary maingĩre junior secondary matigũgĩka kĩgerio tamu ĩno ĩgĩthira. Koguo rĩ, twĩna andũ aingĩ mũno mekuma, na arĩa marauma ma university na kũrĩa TVET na kũrĩa nginya iria cia kĩanda biũ, mena certificate, mena diploma, mena degree, na arĩa magũgĩka masters nakĩ, andũ acio nĩ aingĩ mũno. Koguo tũtiramahũnia. Tũcoke twĩre president, aya economic advisors angorwo matirakũhe ũhoro rĩ, ũka rĩu tũkũhe ũhoro. Ũhoro wa gũkomba gũkũ Kenya at 17% nĩ tũtige. Etha mbeca kũrĩa ũgwetha. Nĩ ethe na kũu nja. Gũkũ Kenya rĩ, tigĩra private Nĩ sector, athiĩ tondũ kũrĩ thirikari ti hũthĩri mbeca wega. Na twĩtĩkanĩrie haha, thirikari ndĩhũthagĩra mbeca wega. Na mathaa makwa nĩ maingĩ, nĩ mathira. Daily Nation nĩ harĩa kĩanda rĩ, atĩ Treasury seeks additional 140 billion to pay salaries. Imagine rĩu ũrathiĩ gũkomba ũkĩũrĩhe. Atĩ rĩu tũgũkinyia 3.91 trillion. Ĩĩ, more than Nginya thaa ici rĩu Thaa ici. 3.9 gũkomba nĩ tũkombete over 1 trillion thĩinĩ wa mwaka ũyũ, thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na hĩndĩ ĩyo mbeca nyingĩ rĩ, 400 and above tũrakomba kũ? Gũkũ bũrũri. Gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kĩhumo na Zaki magĩthiĩ bengi rĩ, marerwo thirikari yuma haha Ĩĩ, nĩ na nĩ yakua kĩrĩa tuma na Kĩrĩa tuma nakĩo. Tuma nakĩo, na bengi cirakena tondũ irarĩhwo at 17.9%. Ũyũ no ũkĩhota. Angorwo nĩ bond na tũrũni tũtũ tũrakomba at commercial rates. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ pana angorwo ndĩi ndarakũhe ũhoro, nĩ ainũke. Nĩ ainũke. Ĩ, Ndĩ kwanza. Kwao nĩ harĩa Limuru, reke aikare Kwao hau Limuru? Limuru. Ĩ. Nĩ aikare Limuru. Rĩu Nĩ aikare Limuru. nĩ tũinĩke. Rĩu twĩtĩkĩre tũmwĩre ta rĩu issue ĩno ya gĩthomo rĩ, gĩthomo kĩna goro, ndakwĩrire tũrongereirwo more than 16%. Haya, gĩthomo gĩkĩ rĩ, ndiũĩ kana andũ arĩa masupplyaga kũu nĩ mararĩhwo nĩ ũndũ wa gũ-stimulate. Na ũririkane nĩ tũtũrĩte na issue ya pending bills citarĩ cieka atĩa? Itarĩ ciahutio, itarĩ Citarĩ ciarĩhwo. Na no marakomba mbeca. Reke tũkinyie hau, ndikwenda gũtuĩka Jeremia prophet of doom. Ĩĩ. No mũnene ũka. Ĩĩ, nĩ oke. Ĩĩ, ũka tũkũhe ũhoro. Ĩĩ, mathĩna mangĩ tũrĩu Mathĩna mangĩ ti makũrio andũ acio, andũ aya maikaraga World Bank na Acio marĩa IMF rĩ, mahũna rĩ, yeah, mationaga ũrakĩona andũ arĩa angĩ ta mena mationaga andũ arĩa angĩ ta mena ng'aragu. Ũkũmera atĩa tũgĩthiĩ? Niĩ ngwĩra andũ rĩu rĩ, haha nĩ hakinyĩte hatĩrĩrĩ, nĩ tume rĩu, na ũngĩkona mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo ena gathĩna rĩ, ikia kĩndũ. Sure. Mũteithie. Ndakararĩre wĩkuo. Ma nĩ ũru. Tondũ rĩu wona twaga kũnyitana ũguo tũteithanie rĩ, rĩu gũkũ nĩ kũru. Ndĩronire o hĩndĩ nĩ maneanaga indo mateithie mwenzake. Yeah, sure. Aithĩramu taguo nĩũĩ andũ arĩa maragũra mĩgũnda gũkũ marakomberwo nĩ bengi kũrĩa Dubai. Ona ithuĩ O nĩ twenda. kwao. Rĩu ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre tũteithanie, tondũ mũgĩkũyũ nĩ eroraga mũno. Aya, nĩ wega mũno makĩria. Na mbica ĩno wona hau nĩ kuga ti kwega. Aciari mũgakĩtũhoera twĩ gũkũ Nairobi, maũndũ nĩ maritũhaga rĩmwe, mũkauga atĩ ngaciari ciathiĩ gũkira Nairobi, aca, rĩmwe nĩ gũkĩũmaga, no Ngai akĩrĩ o kuo, arĩ o muoyo, maũndũ no marĩkĩagĩra. Tũkwamba gũkinyia hau na nĩgetha tũcokererie tũgũka na mheshimiwa Irũngũ Nyakera, na nĩgetha tũmũreke nĩ atĩa nake akoretwo wega kũrĩa gwa KEMSA. Ĩ na ũhoro wĩgiĩ mandawa thibitarĩ-inĩ tũgũciona maũndũ maikarĩte atĩa? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania no noni mwĩhoko wa Kiambu ambe werere, na nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kidogo, no nĩ ndĩracoka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675#